2017 na rĩu mũndũ ũrĩa tũraria nake nĩ watoro e mũini hĩndĩ ĩyo ahana atĩa watoro ũyũ 2017 ingĩcoka thutha hanini tu tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma njoke thutha handũ hanini nĩ atĩ he kaũndũ karĩa gatũmaga mũnyitane na mũndũ wothe tu no twarie twacemanie twaranĩrie na tũkĩaranĩria rĩ kũrĩ ũrĩa ngoro itonyanaga koguo nĩ tũrĩ tũmaũndũ tũtũmaga aina mũhone mũndũ ũyũ nĩ oigaga ũrĩa mũndũ ũyũ no tũtwarane nake notũgĩe karĩku notũgĩe twĩ njĩra ĩmwe ingĩenda gũcoka na thutha tondũ he kaĩ ga case ga 2014 na kau nĩko katũmaga njigue ngoro yakwa ũru na niĩ no nyende kwamba gũtheria ndĩ o hau njuge atĩrĩrĩ tiga nĩ mũndũ akĩaga kũnierewa rĩ na kwa kũnyita wega rĩ ti atĩ nĩ ũru mũnene ũguo ũkoniĩ mũndũ rĩngĩ ta hihi ta Karango tondũ nĩ twacemanirie ĩ atĩ ingĩkorwo atĩ ndĩ na ũru mũnene mũcemanie na Karango rĩ tũcemanie nake 2016 ĩ rũĩ-inĩ rĩ twaiga kwanjanĩria nake hau 2017 ndũgũ nĩ wangora rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ harĩa thutha rĩ niĩ nĩ ndarĩ na kĩoneki kĩa ngai tondũ ũini to kũina ngai nĩ akũheaga ũtungati nĩ ũraina yes na tondũ nĩ ũraina rĩ ngai nĩ akũheaga ũini ũyũ akũhe nĩ wake nĩ njugaga nĩ ũini wake gongona tondũ nĩ ũini wa kwĩra andũ kaĩ kwa ngai nĩ kwega tondũ ũini no nginya ũmenye nĩ ũrĩ njĩra ciaguo tũma ngai akũhe igai to kũina twete nĩgetha andũ maigue nĩ ũinaga mworoto wa ũini rĩ nĩ ũrĩhe andũ kĩgongona-inĩ kĩa ngai niĩ hakwa nĩguo njiguaga ningĩ nyĩmbo ciakwa ngĩina ndanaigua mwathani nĩ anjathĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri mũno nginya mahinda na ũrĩa kũhana niĩ kũrĩ 2010 ũtukũ nĩ ndakorirwo nĩ ngai na akĩhora ikũmbĩ rĩa ngai 2010 ndacoka thutha hanini ikũmbĩ rĩa ngai ikũmbĩ rĩa ngai tũrĩiguaga kũrĩa nĩ ũrĩiguĩke kũrĩa kwĩ Reverend Ben kana kanitha-inĩ wa JCM nĩ rĩrĩa ikũmbĩ rĩa ngai ndagĩire narĩo na ngai akĩhe kĩoneki kĩu na gĩkĩneneha mũno kĩanenehera meciria makwa rĩ ndanjĩrĩirie kwĩra andũ na nĩ tũgoka ikũmbĩ rĩa ngai rĩu andũ makĩanjia kuona watoro wambia kuona ya kũinĩte wega tondũ ndakorwo no ndaina rwĩmbo rwa Javitha ndaina rwĩmbo rwa kĩnyarano nĩ rwathire mũno rĩu ngĩcoka ngĩina nĩguo ndũmĩrĩri ĩyo yangorire ikũmbĩ rĩa ngai ĩaria nĩ kwĩra andũ ĩni ndamera ikũmbĩ nĩ tũrakanire akĩ ndameraga kũngĩkagĩa mũndũ ũkũhũta bũrũri ũcio kũngĩkagĩa mwana wa ngoriai street children ũguo kaga mũtumia wa ndigwa andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa athĩni mũno nĩ tũrĩ mateithagĩria ikũmbĩ-inĩ rĩrĩ rĩu niĩ kĩrĩa nderaga andũ ndameraga atĩrĩrĩ na ikũmbĩ rĩrĩ ũkĩrehe rĩ rĩtigũkũ kanitha-inĩ thĩiniĩ rĩgũkorwo rĩ handũ rĩikarĩtie nĩgetha nginya mũndũ ũtemũhonoku rĩ nĩ arĩonaga ũndũ ũcio nĩ wao tondũ ndendaga kũrehe mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo ikũmbĩ rĩu rĩarĩ mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo tondũ igaga atĩrĩrĩ ta rĩu tiga nĩ kũrĩa hihi children home rĩ nĩ gacabu kuma gwa ikũmbĩ na ikũmbĩ rĩngĩigwo haha rĩ ndiagĩrĩirwo kũgĩraga kuoyaga irio atĩ children mũndũ na children home rĩ no one gwa kũgĩraga irio ndiũkaga nĩ wanyita nacio ciana cigĩkorwo itirĩ children home cio ĩrĩ no ithiĩ ikũmbĩ-inĩ tondũ nĩ ĩkũgĩa na ngumo so idea ya ikũmbĩ rĩa ngai rĩ yaumanire nawe yaumanire na niĩ na toguo wike ngĩaria mũno ngĩgĩa na wakiri ũmwe wa gwitũ ĩtagwo Mwangi wa Gacimu akĩnjĩra nĩ ndagũthikĩrĩria tondũ nao andũ mauma kũndũ na kũndũ moke maigue ũrĩa ndĩramera tondũ kwarĩ na manegene ikũmbĩ rĩa ngai gũkire ikũnũra mwĩrire ake ngai ũngĩ mwakĩra ikũmbĩ atĩa koguo gacagaca ciarĩ kuo nyingĩ ũhoro waku wa kũgũrũka ti wa iyo yasa wanjĩrĩirie hĩndĩ ĩyo rĩu andũ makĩũra nĩ ikũmbĩ rĩrĩ nĩkĩ mũndũ ũcio arauga rĩ ngamera ikũmbĩ rĩa ngai rĩu manjũragia ikũmbĩ rĩa ngai kwenda wĩthomere mandĩko nĩ ma mandĩko ũthome ibuku rĩa gũcokerithĩria mathani ikũmi na inya icio gũcokereria mathani etagwo atĩa na gĩthũngũ returning commandment Deuteronomy okay rĩu rĩ gũcokerithĩria mathani 14 mũhari wa 28 na mũhari wa 29
na niye ni guthoma niye ni gwenda thome ni getha mundu ndakanigwe tatari horo mwarie ni getha andu mamenye horo cio ri wari ho ari uri mwathania warite ni kumbire madikoini Matika adua mati aduma doma amaraki ni ngai waritie ni uri aderaga andu ri ti uri jigu wa makiru ikumbiriria we wone ni ri andu netiritie uguo maugaga tiguo ni nderi ni ona jigu atari undu nomo wari hau ni jigu ameta fauti ngai wa aya no maramenya horo wari okweri hadi ni to tiriri kwa jani ke gikumbi to ikumbi kuri kuiga taribo Ikombe ya ngai ire. Yo ege suje keo ge ikomi, omodo adi ito rari akwa, ya kwa o, kuni ko kora ikobe, jika no anyita, hakadu kwa tere irisho siode, nisia koho dage ro ne arawi, nido matire iga iriao, nide raga inia tere ire, ikobe re akwa, muni dage ro kora ari rato, nemo rawi, nanga rege da, nanga rege da ka, jika no anaga inio rama hiu mire tawo nema kanida. Danyi tete ainyo de gamera inyo ne nyumuri ari ya gesu age suje inyo ne nyuara bi haya hasoka hakerwa tiriri odu mwana adu am adurire adu adurire ni kuga tiriri mundu ngikoro ringi ni ngatito fururi toro wonaga adu ni tugimeta tera mahuri marefiji adu jo mahuri to ni adu adurire kana mundu ngikiro guo age njira ni ahutire ta muthini we ni mundu adu to muno ahute wagiru kuri ikumbi ni riu hagacoka akirwa tiriri ciana cia ngoriai na atumia ndigwa are muturanagia na inywe ti mwana wa ndigwa ka mutumia wa ndigwa wa itura ria kungiria kwanyu tuni ndiu ka muru ni uho wa ciana cia ndigwa cia itura ria kwa ku ikumbi ri wona ri gia kwa ri ri agi guthi kuria we wi sure ati mwana no wa ndigwa tondu ri gutire kwa matura ini no ni ukorera andu marathi judwe no mona tawe andu ria mathia judwe no mureke ngwire ni mona magithi wega no mundu ucio ni oi kuri ciana cia ndigwa cia itura ria kwa so mundu ambiyo ni kwamba guthi kwao ari kina ri no cio wi kwao kwina ma ati muciure uri ni mutumia wa ndigwa ria tondu ni akwire na muthuri wake ni twamuwi wathi athi uteithia cio mwana wa ngoria mwana wa ndigwa wa ngoria iri ni uri a we uwi ati ni mwana ka mwana wa ngania na aciari ao ni makwire na family icio cikuo mwana ka undu gaka gakugaya na ciana ati aciari ni makwa ati mwana ikara kwa mwari wa nyina na nga uri a ngania ni twakwa ngania makerwo uhoro ucio nderetwo ni ngai uthire to mwana ucio atuike wake wa bururi so ni wacirie uhoro wa ikumbi ria ngai ikumbi ria ngai nenda ukana rio riu ni ria rehire inegene ria ri inene muno ni uranegena ikirendi kirenda atia ikira kiuga ati gicunji gikumi kiratuikire watorwa mathani ya giothe ahunjie makio mathigi ahunjie makio mathigi makinegena akimatire andu amera mutio mutithikiririe ndimwire ti uguo ngugaga riu kugeria gukiria kirendi ati gicunji ndikugaga uguo wari undu wari munene muno ngiambia kurutirwo mbara watorwa mathani gwa gicunji gi 10 na nona ni handikitwo ee gwa gicunji gi 10 gitigo coka guthi kanitha auga ri ni wori ri hagiro ikumbi ini mundu ni ngara gugira muthinia arenda tumutwarire kirithi giki na unje no ri magikirirwo ndu riku riu ni wakite ikumbi fiziko ndendaga gwaka riu ndendaga na kini utiende ndirakira andu kwanza mbari yange kwanza ndigwa ndi ii na thina tondu ri we ahunjia meciria kurenda kuoya ni yothe othe ngihitwo na njira ri na mena yothe riu moka makugwa ithui riu ni ngara ithui ni ithui twatuirwo ikumbi urauga atia ati kwi ikumbi ringi ria giirwo gwakwo ithui ni ithui magikararania niä å ndå å cio nä wandakaragia tondå ndiå kana nä å rwakorwo wä na kä å ndå å kageria gå tarä ria andå å rä a å roiga andå nä maranyita makerwo aca kwäragwo aca niä njå kä te å guo rä maå ndå makä rä maingä ngai nä andarire ningä å horo wa må ciari we mwenyewe ngä kä ina rå mbo na rå mbo rå rä a rounangirwo tondå nä ngå ka hau rä nä ngå ka hau
Nida kiri dah hebat gaya naro baru gagal tiri. Orang mua negara kiri itu agak kanu kulit kaki orang kini gaya ikubi. Kiri itu agak. Nekul lagi kaki orang. Nekul lagi kaki orang. Nanti ni ada isi lu gak nuga kaki ikubi lagi. Nanti nak hati. Atere lalu kaki orang kiri. Ye kiri itu agak kanu kulit kaki kaki orang kiri. Kavadi agak tu kota nemia. Sani barat ya tidak agak dekera. Wakiaga koraru di goru kia bata. Orere aje ubanyo nirie kioneki jira ya kugeria muturire wakwa norio thucia mbere iria kwambaruruka ihurane nani niguo ndigathie mbere kindu itangika no kurekia kioneki kavathia gatukutanemia sani barati atindagithekerera wakiaga kora rudi goru kia bata wow dainaga ohoro usio ndo mudu athebe ya kiria rite na kiria renda nyinda hatete ikumbini ni gwakigeirie atiriri gukigia rumbo ni cd ni yori hari na rumbo rungiru aragi ohoro wa gicunjiga ikumi ati no keo mucia muciari ndakwira bara igithombosa ire yuma ya mbere nenwe ngi ugituka watoro wa mathore ugite uninge gicunje ni arire hagirwo riu ninge ni ara ndu ndungi andu ari na mathiri mundu tukoda kumenya no muhunjagiria niguo othe mathire kwi bishop wa Rokemi na mujita mureke njarie tondu ni reke njarie ari ya we iturure magikora bishop wa Rokemi angikora ogu araria bishop wa Rokemi akoro ri ni we ekuri guo the ari kwa bishop wa Rokemi muthenyo muthenyo muthenya ndia murokera riu ha ni hindirugana rwa beria sama ni wa injiriria riu no gukagwethe Dramuru kwasa rudi amwirire we ngwaba tondu nyimboreke ngwire andu ni marutagira aini magongona murumu moru muno ni kugutarerio horo wa mumangiri tiga riu riri watu karubonero riu ari magithima kimuria tiriri tatwiria tiriri ni uhujagiria mwanake urugu ati ginya gicunji no keho muciari na ningi ne gwaka ikumbi ati atwaragirwo ndugire ni kamucokeria Mwoka kani da ine kiumia. Dakora ake hujia. Madha amelisa deo era neire. Agesoka kiuga negwe da wakania kanitha wakwa. Hamu anaga dia da mego sereta. Makiriolo kano luliko. Nega da mame kumenye kawato wa madha tide mu hujia idie. Nogo tugo madha komaro iga. Akiunaga sidi bere ya kirede. Bere ya adu giri mwe. Atere. Atere. Bere ya adu kanitha wa ikutuwa na gogo. Bisafu. Ni to dare gwakwa ri ni ndake hitete riu ndu muini ahiti egathaka ringiraga riu ndiaragiria kuma ndarigagwo thimu no irahurwo andu no marahurira thimu andu no maranjuria niki kurathii andu no maranjiria watoroka hiki ukamurahitanire na bishop ngamoria niki rumbo rwaku akiunanga nera andu othe matikanagure rumbo rwaku ngamoria atia thimu ciahurirwo nginya ngiuma nyumba kireba tutire twaharukitaga kofia tori mu kireba wagiru kuhora no ndia kore to tukuche de kehorete no ndia gikarukia wala yoyu muhono gika nyama kima ni kuhujagia uri kanitha gwake ite ite tukire mu shirika to thoma gwa gwa kwake na nginya mu igai wajoroge shirika twari shirika ku na wa mu igai wajoroge ni muhi Yuka fado maa kia lagia. Kwa wali ama. Na muru wanyina kenya jui. Tuwa doa maa kulturi ya sirika. Aha. Mwanyita. Ni hudai kinyile nyama kema. Aha. Da kolile adu ni mide mweko uja gilio. Omudu ni adikite karatathi. Kole ya maa hujirio. Na maa adiko maria maa heo. Yuka anu igu waka thoma. Thoma. Mwede nyo siyo maa thoma ilu maa adiko makande ka kiratathi kiga nogu. Kwa temani nado omudu wanyitita karatathi gake. Neda kujiro ya maa hujirio. Na haria mero dhidhomeo na animo kama anyana. Gekinyo gotoro githomo gekire kia jare. Aliga goka na anido kana do. Abara kane ya gogo dhie. Lu dadi le kire deke gegetonya ni nani muka. Lu maa hea goko lojika li rilu kwa do makijiro ya mero. Na kia kiuma kanita toda ame ya kane bara yoka. Lu ni eka kio dogete kwa erige rilu. Ndugo kiria gyuka agikora mukawini ona mamwita mumwire mamwita mumwire ngimura reke ngwe ya bishofu kindu kiria weka gitire bande ko ndu fatie weko ngwe weka ndu tiketi mande ko ndu no ko tiruga mande ko no nabe ugwe weka ndugo mande ko marai two wrongs don't make a right yes to dwagiru ujete twarie nawe kando joke ngure ni dinaga ni undu waku nyinaga to ndi muini na ngoinira bururi ndugo ru kurerwo guthiaga ni ndi ukaga kuhoya utaro wa kuina
nuwahitiria muno mawakiri ni mabiria kunjera tuthitage mundu ucio oh aha na ndakure nuna barira ndirarwa ni ndirio nuwakiri na mabiria thaisi wakiri jiririe tiri watoro nuwamenya nuwarora mesiria ngimuria hau akijira reke ngwire kindu gitagwo mental torture nuwathuka mesiria tondu ugutura ucokagia cio cioria cioria niki wekanire ruboro ruinwo niki ugo nigo gutura wiraga ndo akijikira ithabu itakariganirwo akijira watoro mathakanithe yo ruboro ku kimuru kwae na ndu igana andu ngiimu taru thaici ugo turaria turathikiririo ni andu igana ngiri nyingi niguo hatutu mundu agithikira thikagirio ni andu ta 20 ajirire no no muthenya ucio ruboro ku ruina ngiri andu ngiri twendi ni makinyirwo ni uhoro ucio e wiki nyima ni andu ngiri igana ajirire watoro nduru ku Kenya gutikorogwo ke wanja ungihota gucokereria andu umere uri ukwenda kuga ngiri twendi ne ngiri twendi times 7 ni andu ngiri igana 140 akijira Kenya gutirike wanja ungicokereria andu umere uri ukwenda kuga ajirire ukumarutia sehe unjire kana we ndugakwira wirainĩ ta rĩu thaici ndiguo no karuga na kau ndiragana ta tuokira andu ngiri igana rĩmwe akijira ni ona thina tondu miaka yaku yothe lifetime yaku yothe gucokagia ciuria na ndukahota hei akijira ka tuthitange mundu uyu akuria guthukia ritwa na guthukia meciria ni ukumuthitanga ndiahotire kumuthitanga ngiona tiwe kiwega no tondu ndidaiguaru ikundu ndathamire na yobi ngithie tondu uria ciuria ciuririo kiri ndigothe nakio kirenda kugura rumburu rwu na ngi kuru na ngiro ah ndaigua andu matharurite na rumburu rwu rwu guo ri ni ruria ngubangite ati ikumbiri ya ngai ri ngira uti ri ni ruo ngagura ke wanja gi ikumbiri ya nga ndakura ndathire na maundu makwa ngira ngithinyi ri kumbi ni ria therera ikumbiri ya thiri uguo rĩu rĩreke thame hau nenda tuke ũhoro ũcio twathiĩ ũguo tũna ndagĩka ta mĩrongo ĩrĩ karangu agĩũka karangu okĩra ha karangu rĩu ndagĩũka rĩu ndĩna mathĩna mau rĩu ngĩcokia nĩ mamba mahĩtania na bicobu waku rĩu tũhĩtanĩtie tũtiraiguana tondũ kanaka arumagwo ta mwana hĩndĩ ĩyo macambĩki makwa ĩni tũkinya macambĩki maku nĩ marumanaga atĩrĩrĩ mũnere macambĩki make hĩndĩ ĩyo magũrũkĩte ta kĩ nĩkĩ ndĩ tindakĩrĩ hitĩte wanjirũ wa ndoro ĩndo ndarĩ igũrũ wanjirũ wa ndoro wanjirũ wa ndoro nda mũtumia wake ĩtigagĩra ĩ mũtumia wake na ndĩamũria wanjirũ wa ndoro arũgame na niĩ kindete kindete hĩndĩ ĩno nĩ ndĩ akũrũgama na mũndũ waku nginya atorie mbara nĩenda kũnegia ndagĩka ta ikũmi na ithano ũguo watoro wa matha ndagĩka ici ikũmi na ithano rĩ ũcio nĩ bishofu wa rũkemi nĩ mwakinyania hau nake onake nĩ karangũ rĩu nĩ oka karangũ karangu nake ukire na maruta ni maruta nako karangu ena thina wake ndu ni ngukiguikaga na kunya njiguagira gicagi ndi na yo biari gicagi eh ni ajiguagaga na kunya ndi ina na nyimbi cia zarabu ai ini aha ajiguirire gicagi ni njuguaga riu agiuka na Nairobi ri ni ukire kwenda kurira ina ni muno tondu e mathina ini make oka na Nairobi ri we ni guaga ni ari keho kia MC kogwa jiraga atiriri watoro ninyi ndagutuika MC ndutithanagia wira na inyui ndiukana wanyita no ringiri nionaga tu challenge tondu ti mwinyi andu aini ni hinya mamuhe ki platform mamuhe wira wa MC kogwa njiraga atiriri ndimuteithie atuike mwinyi ndimuhe nyimbo aina ri nigetha hote kurutithania wira na aini ta MC so ni kuina mbere nigetha ahote gutonyana na aini ngĩigua mũndũ ũcio nĩ arauga kaũndũ kega na ngĩamba ngĩmũcũthĩrĩria na ndirikanaga kĩhĩnjo na nĩkĩo kĩhĩnjo konio ĩ kĩhĩnjo nĩ wĩrũgano rũrũ ĩ kĩhĩnjo ti kũmenya ũhoro wa karangũ kĩhĩnjo rĩ hĩndĩ ndainie rwĩmbo rwa tũmaĩ rĩ nĩ athakagĩra rwĩmbo rwakwa mũno na nĩ ndathondekire tua hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ njabi-inĩ rĩu rĩ rwĩmbo rũgĩthakwo rĩ na niĩ ndikĩrĩ na gũkũ njarira akiuga nĩ tũgathiĩ onake nĩ akũmention kĩhĩnjo nĩ mwega na kĩhĩnjo nĩ ngũrutagĩra ngobia nĩ ũndũ woguo rwĩmbo rũu hĩndĩ ndathiaga kũrĩa kũrĩa njabi-inĩ rĩ ngĩthiĩ njabi-inĩ rĩ kũu nĩkuo ndaheire karangũ wĩra wa MC rita rĩa mbere ona nĩ ũkũmũhe wĩra wa MC wa mbere agĩũka na nĩwe wakorirwo MC event-inĩ yakwa ndĩ tondũ ndĩrajĩra ũhoro ũcio mũthenya koguo ndĩrenda kũmwetha nĩ haingĩ mũingĩrĩrie nĩgetha akĩmenyane na kĩ akĩmenyane na andũ na mũheire event yakwa hĩndĩ ĩyo ya mbere 2016 jabi-inĩ jabi-inĩ no igũrũ hĩndĩ ĩyo no njĩra-inĩ ĩno ya kũina rĩu ngĩcoka ngĩona mũndũ ũcio ũrĩa aroka rĩ reke ndĩmũhe nyĩmbo nĩ twakĩaragia mũno tondũ mũndũ wĩna interest nawe nĩ arenda kĩndũ gĩaku rĩu nĩ akũrokagĩra kaingĩ rĩu niĩ nyonaga karangũ andokagĩra nĩ arenda wĩini nĩ arenda kũinaga ta niĩ
ngiambia kumwandikira nyimbo niguo kini agituika muini kimwandikira wimbo rwa mbere rwaretagwo mujariri wa metha niwe wandikire ni mujariri wa metha kimwandikira rwimbo rungirugaga ni kuri mugwi gutire mugwi ehoy gutire mugwi ngicoka ni kunya ndi nyiro rwimbo gutire mugwi to ni ndarakarire muno ni horo cio to ni ndamuheyo ruri Mwenye wadikire? Eee Kiugo kwa kiugo? Kiugo kwa kiugo, hatire kiugo yake hau Rebororo? Heee, hatire kiugo yake hau Kehede mwena hiwa? Nwela Na mwodo wage vikore huwe vya vya hea nanie Gechoka geina roboro ge wana makina Egenete Geko wasa dero wago Nero wakua? Akena geko wasa dena Nero wakua Nona Gemone Jyotuwe kamuini uguwa kweda Kiugo kwa kiugo Jyotuwe kamuini uguwa weka gate O kweda Kido kiria kweda weke Niyati dirako negera iga irene na muno Noni okada hivya lido gata hivika Okada hivya Uso kikubili ya kwari ya wagiru na mudu Na dia kenide Ede diako negera winyina kwa ya kwa yode Pio Kira damo lirika nagia Ni umenye ni dauna agiru si diako ikubili ya kwari ya kate Eke horeke huka Nekiuna ako, nakioneki yako yeka atea, okade hivya kukiri yodoleko. Dakuwe wanegera mwudoshe wene kuwa liyoraria, wena kere aleda kuwea. Adhiri adhiete, kawuduga kwa akayuwa ata mwenye. Giyari yare, jaragi ya deto sikigwa anagoko na ikamena nagoko. Dari kawuduga kwa lea nyitogu watege serious. Ona no kiodo wakwa de wale itima kiri mami yalita tu. Aso kio kiau, eta wos, ne egitu atea. Ni kaudu ni tekniko ni mudu uka kaudu waku teknikali ngoro yake dedono kaya uguo no ni areda nigetha ndukamenye ndakwendaga gwika undu ucio rubururu urauga wandikira karango gutire mugwi na ruru ngirwa ngenete ngikugoca ri kuringana nawe wamurengera wamurengera atia ndireda gutuka muini eto veza turi uka kana ngamura karango uyu unwana ngira ngiri ithano ri Tikugura duga takugura wini usio. Rubaru duga takugura. Duga hata tiga anaruo. Tota rutu ubo wakoro mudulio kudana gato meuga tini ukwa darutu yukari waku. Toki nageri ma milioni mabia. Namu duga takugura rupo. Tukio takuwe dia no edidia milioni. Tota rugi ugate rubaru daisi besi ili aliha wasikizari. Kana rubaru dhe utirina dota milioni igiri. Kule YouTube waro logo. Wena 2 million views. Arafu. That's my mileage. Ewa kiri mileage. Kukudu mwikiti ebele kule adu milioni igiri. Duga dha kanande muraga wee. Nuginyo menye okuo. Maire jira kuhete dhuru ati ya kwa doge ata kumiri haa Mwanyita Lu nide mwe atiri kaudu kwa kwa yukari Ore dako negiri rubona agaro jaga Nikiwona gani yadhi muno Todo wa korea siunete Na tikuga ate siokete igadhi ate nyebosi ya kwa niko mete Nyebosi ya kwa siko loosi yyo sawa Korona nini ege keinete Lukara gori Okaga ade hivye kuru wa bara ya bishofu wa rukemi Na torone aje kohora se gari. Ai nani gikumwa duke mwa kwatire wera. We thi kuri oguthie. Niki oigwa kwina inegene. We ndungiteithiria mundu. Tondu na wateithio bado no gwika atia. Ndu mutengeragia ta mundu rona na kindu gya kwa. Ule kiwa atia ri. Ni ore wageria kuricha uti. Ni umwiraga ni nyendaga o kadie ndaga o. Dimwirete maita maingi ngona na riru ara respond. Uramwira ati atha icio. Ngamwira mundu ithindi akwirire. Ni kwenda ikumbiri gacoka raini. Auro akathi urithio. Ndakura ona nigetha umenya ngimuta hindi mokire uguo okire utuku kwa chatha emwa kinjangithirie mabati ma kanitha thodau ya utonda ndaithire Kenya njiria rini. Nigu ndake ambiririe kanitha. Na nigu angorereire hindi imwe agikindeithia na mafati na nigetho kuja kithi tiwe waheire besa aja ngithiya na aja ngithire kwikindu thai munani tucio tuko waine utuko na dari na thire na ndamwirite thire basiri ngigiri foto ya structure ya kanitha ndiamura karangu uje thithiri besa tondu andu ni maradengeria muno tondu athite ngona mundu akahe besa akahe miti na geka structure nyumba ya ingihura andu magana meri kiwanja ga 25 by 60 Mwana hizyo nebu isiare giri fote tu. Oka ya karaifu yore tuonia giri sigiste tu. Giri haa giri fote fai. Siati kara ke? Giri ta 17. Giri 17. Hei diadri gule kwaza oiga. Mwiti nubali ilo besa isio ma.
dia da demuire ona kuko kuwana teru hindi atakona thayo ni tari I tell you aria akoya atene darire besa demuirite ndiragwire ngumurehera ginya ndwaria na ginya debt transaction ya muthenyo cio woneke dane ngero besa dastwaririe ate one ni darire ha na ndimutware ginya ndukaini cio ndwaria darihaga nigetha ndakanugere gine ndekire atia na ndiragwire nguthie na ningumutira statement na nguka ndimikire Facebook demuonie besa cio kuseingira nore cio huthikire 362 362 na thutha wathi kuithatura besa cio kire atia cio huthikire nigetha ndakanere andu hindingi na andu macoke mahurire andu acio ndatumire besa muge ciari ciake nigetha ndakanaja birige hindi ogure turukire ndire kirabie kwa gukunja kithia kanitha ati tondu nikiririo ni ndarire be besa cia gwaka ngwendaga kuga atia ni tutitimuranite kio nokio ni kigia kwa ngiriki uhoro wothe ri conclusion ni ndirenda ikumbiria kuri coke njira tondu ni yari jira na kayare karangu kuri cokia riu kire guguthi guguthi atiri ithira remetu le mucio rugire de kuhota riu ni ni ngukihota tondu ndirabatara gufisana na mundu ri wekire atia wathukanirie na kugia ngwatanirwo na kuri ndire iguaga ri urire no ucio ni moko igua no ucio tondu ndire ni urakibya ati kioneki ga kuthutha ku implement uri urakigua kuri JCM you can wanyita red bend ke JCM demere atiri tibara ndithiai ucokia undu to ni ngai wa he wa kuhete wanyita ma ugute ithia mai kare ati meku ndithia ati magikire muno gukindithia nike kire gwaka kigongona na kurehe mitu mu ndimeha na itura riria ndi riu ikumbire ya ngai nire kuma JCM ndi kuma tereke tuge ni ta branch taru ndi ndigo ni ndi ta hitura branch kiti ithia ngagira mitu JCM asa Nereere randa branch ikombe akere mugoda atarano akere branch akere branch akere koiya nanima tikoiya tikoiya ne branch uga supply memo no e ni nigetha andu ari andu ari andu ari deke no ri matirahuta ara keno ri keno maga supply e na ari ku ku maga supply ne branch no ku ara mena ku na no age ko gu de wi ne ati ni rathi america ri rathi america ri kinyite keno nani ndi ada makaitura ya keno niku kikogona gya kwa kiri kura ku ndi amera tiri ha iko mbere ya keno e ni pastor ben era iwe reverend ben e ni amuna iko mbere ya keno oke a officiate ko bibi age gagira ko ate gathi goa ge ame tuitano ate goa ame tuitano to ala ke ne meini ikoro heke Mutu ko gwe rame eh ri atura ngure aturo o ri aturo ngure ri ngure ke gisi meini meini tondo kione ki gai ki obere ngai ne ki wa toro ri andu amwe meru meini ri etwaro keno tondu kione ki gai ci ya meini kione ki ki iko obere ngai ne ki wa toro no hari aki ora iro so meini etwaro keno Jaisi ya mwekoa ya sabu branch. Ka branch. Kwa mwaka supply wo. Leguri. Kwa mwaka supply. Kwa mwaka tiriri. Ona nema kone yo mego supply to. Dwe adono mego kyo na mwane niko ni mdane. To. Ni marabene hili. Noni ya tiriri. Diga akorobo di kome. Kwa zodoro ya dakari ya ne kome. Wogo na gai kope nore reka atea. Nore rathi. Uzi gigi tikira. Nore rathi vio. E ni. Vio. Akire wa toro le wali. Gede uwe ni rathi na wasira ni rathi ya gamerika. Wa toka ni rego di kome. Rathi ya tiyari te raki nila meini. Ure da hati ya nap na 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 na. Nile da tiri. Ure da meku mamenye. Nile. Kwa kwa mazare da. Ni kione kia kwa noko gana ke kwa gona. Aha. Ana dena tiyati ni koko kikobe kana ke. Kanida uru wame. Nina muligo mune na muno by the way. Nile da kogu ya nake waja kole ya nadiri. Na nile da hati tuyo muno lila kara gora gire. Nile da kiri hati ya. Wale ile besa. Nile da ile besa. Nile da matira aruta ke. Besa siya ke kwa. Ona maadhi mara uga weu dati da geti besa. Kanitha no wake na ndake kwire undu umwe na tondu kara ngundu ndeire ndiri ino ya ndu gukorwo matireikia mbia na ndaramera thii mutume kou agirwo amere eni amere amere matume amere tiriri ni mwe ni kiga tumire nuhu thabina yake munyanio ne uke andu macokere mite yake ni kumiaka ihinda inene ndienda uhoro ucio uhuthio na ihenya muno na mundu wothe uraigua kanitha ni agirwo gwaku na kanitha niguo uhuro wa mucango utagirwo guthira amagirwo tura marutaga no reke ngwire undu ungirika hinde ni ote kurika ri andu ni marakaraga hinde andu marakarire nugu ni tondu wa kumihemiti na kumeraga thabina ni mbura ni koira igicoke ke akura na ihenya
ndakora mitemakegerire makemura we wa maheni tutigithie nikirona andu makinuma tondu ni njakire hindeine ne ndano no kuhoya Adu ni makore to makirutira aini magongo na moru na tukamenya ona jatani ya kati ya uka edio ka ni we radio ni kore to ikigurwo igekirwo flash si ekirwo flash ni buru ku gwa sokoro ka hingurirwo rugathi rugekirwo ithandu kuria kana kanini ah na gukenjwo irima nwanyita kuru akuru ka yururi o Kenya no buru akuru wa ikirima rugacoka rugathi ku okinaga nona haria betiri igathirira mahiga niho ugathirira ugu wathiku magongona aini ni mararutirwo magongona mwendeke idemire uyo wiguaga userebu na una userebu thini wa aini nao bado ni maretha njata uria gutagiri utagireire ugakorerera mundu ngathiite nginya kuzimu kugira hinya nigetha mwathie kuina kundu agagukiria nganya Kogwa ini nao mamenya ni marathi kuri makahirwo uria ningi nao magirwo gwika nigetha matigathikike ugakorea ni kuri na gwetukania nigetha wathikiriri ni weka atia ugetikirika ugetikirika aha kodera kugatiriri kuri ahujia aingi muno makoretwo makiruta magongona ma muthembo ucio na ni tondu igongona rimwe thani ajiri undu ucio tondu nigwo waninire undu ucio ndira kwira bi ona kuga onawe we murutire kigongona atiriri kai kuraga rumbo mbere ya kigongona ni undu ngwikite ni kigatu mauna ngeru mbaru na marakara na kuma hau Rebo wakuwe ni wakuduri wa soka hali ya Kuduri wa soka, aduma kiura Aduma onanga taremu kiura hali Aduma onanga ke Kiredige kihuliru wadogo wadogo Mudu wale muirigerere Akejia kuhura wakinja ni hii Mwere na aja. Depression ni Mwere na depression ni Watoro Nii Eee Ai, wewe watade lora agi hali ya Watade adu deturitura wana wana wewe Asa Yes Kuhu dosi mahi guliru kuhuraga na kujikiri mahiga Drame lire na manamume nyeo Bishofu usio Nikumwira wewe murogi tari agi tari moya ganye busi andu magathika itegwitigira onake mwanyita ndoko nda mushamanie tonini ohoro ndende amura tiriri andu nikahuthu muno ithe ndunagire tushamanike na ukite na marori ma mahiga oh ake kigongona ake kigongona na ndiamwirire undu waku ni very simple wenda bara ithire na gutie kugwetwo ni wekire ohoro Uke uke na mahiga kana ucoka ni na kanitha waku muke na ngirita 300 ugure kwanja kiu tubigeza kwanja ndugurite ku riu ndiathi ni kangomborage kwanja guku nake uri ungi nake uge atiri ndetia besa na ni anengerire ngire kanitha inyumire atari ndi guya kana muno ni uke marute wiro cio uhuthe na ihenya muno riu ndi nao maroka tarubisho vuno wa mbere ambia tongorie arukemi mundu uria ndateithirie Na ngimura ndi ndikaruoka gakuna ngiru etagukaranga. Karanga hindo maundu mako. Onake oke. Eke atia ateithiriri wiro uhu uthe. Uthe. Nake mundu uria waiguire ati watoro wa mathani agwa anyitite kioneki kiega githi ku implement tondu watoro ni akuire ri. Amenye uria gwika. Na ni Reverend Ben. Ona Reverend Ben we na andu atatu urenda. Reverend Ben Karanga wa Muraya na Bishop Warukemi. Bishop Warukemi. Diramu itatodo niwa waunagire kene kige ikubiri ya gai. Na niudu uweka ini. Na niu mwode nejikiri ye certificate yago kuwania ni da registrate. Mwanyita. Registration certificate dinayo. Na yadi ikubiri ya gai. Eni. Akire kedo registered. Kuhuwa nire yao. Akire kedo registered. Ikubiri ya gai ye. Nono ginya uwe atiriri. Todo nomu samani ya mukeri ya ikubiri ya gai. Mwini kikito maado ma register. Todo nomu di mweka mwishamani ya waku gati. Mwura gyo nedhiri kari nyimu ya. Tuko wa hivyo ni hivyo tuwa kaka ikubiri riko. Hivyo. Na ni tuya adi kithi hivyo tuko logo tuwe kudi yege. Hati kwa hivyo mama kani dhama register. So bishop waro kemiri. Aroka ni hivyo waku uraga kioneki. Ika ikubiri ya gai. Karago. Aroka todo. Niwe deli re. Nedeki uwe uru. Okade hivya. Kuteithura undu uyu ndekitwo na ndarioka ndarioka ahuraga senga andu makirora marona watoro wa mathari nyimbo na bata nacio karango ndangiginyira uinini na ni ngamwiraga uguo life ngamwira nyimbo watoro wa mathari nyinyite nyimbo rumwe 135
na benda kinyiti nyimbo 15 mudu na nyimbo igana ria twedi iguru ria ku ukunjira ugikaina ukinya guka atia we na icio ndira ko icio 15 icio ciothe ningi ni ciako no ndoro kodo turakinyirana ndimwira tikara na icio I kana nyimbo tutikura ni nyimbo toko hingie kiriko kiore twarikani twarikanire na value ya nyimbo icio nicio ndumwiraga ti value ya cio koro nduramenya value ri uke wike kiundu ta gya 3 million tondu na ni ndagwikire kiundu ta gya 3 million oh nikyo besa ira taro 3 million eh nikyo itaragwo 3 million ni mundu ri wina bara nene muno kuri othe ni warukemi tareke guri kiuria kemu reverend ben tuti ugitiria I taru warukemi reverend ben thaici onawe guri angirwo okiririe gite kiu jikarire ri ainuke athia kanegene togwo neganaga ri erwo rendwa cenjanirie na bia ri Kuna tagiru wetia biashigana nega dati ya wero siwa wu. Ti nini? Oke kwa nita milioni nita igana. Eti kuwa? Bas. Kitu kiri aga kwa kiyo lete nekia valiyo. Eyo. Ya milioni igana? Eni. No milioni igana wakono tira wako. Kutu kiyo kiyo wakiru. Eti kuna ya gona gona ya gero wu. Dito kukuni valiyo. Oh. Ya kutu kiri ya. Ya dhu kiri. Aha. Kiyo neki kiri ya. Kiyo na agiru. Aha. That is no worth. 100 million. 100 million. Uwa uke mire. Agedute lako. Dari na sio kanena sio notice ya gukuhe arauga ni ciake no ni ari na damage na maundu angirita angirwa thukirie ma milioni gana riri nimwe nduka kimwira atiri ikogwo mundu wa ngai tondu ni nduka ta kuruni na ngoro ine yako ari uka u interview na undu sio na kirinde kire kire kira jita oba oba ri umenye we ni watumire rera ri nyume ri nyumire kwari 2014 ni urake dakai ko beneguo I uga I haya ikubirire ya JCM rirakinwe 2013 2022 2022 neguo ugo ni takwe kana kigia kwa kiracerithirio 8 years andu magirwo ko magikinyirwo ni uteithio miake na mitu ku kengeya gioka koguo wa mbere ona kwa ngai no agakora cira watumire andu mathine I warukemi tondu no agirire ikubire ya kwanza ndia ni ndia gothe ndera ona betha ire kwa ngai mundu mari agakora no acerithirie athini athini ni magiteithikite miake nana na bene watumire manyarire ke miake nana ugu ni agakora mikaeria ke mwira ni wahitirie muno andu ndika turanyitana runani ndimwire tiri kioneki giakwa wakiuraga miake nana warukemi kindu kiringi mwira ni atiriri wagirire gutuika ta eri mwega mundu urateithia mundu gwitika Samuel ndamenyete gwitika mugambe augaga nucio wanjita agatengera kuri eri nucio wanjita agatengera kuri eri akimura utini ndiragwita ni ngai uragwita niku ni gwitanagwo warukemi amenya nikio niki kia ngai ri handu ha kunyonia gwitika ngai ri handu akukiru ni kigongona gia kagori taru ndiramwiria tiriri no kuona withi tondu ukota ukinyira reverend ben no kio ni kikiria kiari hori miake yori ni gia gukuhiririe wagirwo ukirathimira gwaku tukiambiriria gwaku ugo na kinya kanitha wake ungire na riri munene ukira no tha icio nake rerorera makinyugo na kene rigirwo ndikano manyita na kafavere mudu manebe rigirwo ndwa menyire tha ici ni nduraria rais kana nda koje horo ikubi tha ici no wote kugerekania no agiekire na guku muno ndikano manyita ne yonagire maudu ni marathi na mbere damu ratiri basiri ndukirorera wanjikire hena ndu marauga atiriri watoro ngirora mudu ta karango aya ginya reverend ben icio ni ciana ciaku nema kwanza reverend ben ile exactly ile kaju reverend ben ile hena ndu marauga hado hakuma menta kumonia jira ri hado hakuma nyita guoko ri ni bara o muthenya o muthenya o muthenya agikinya makugane wiru tare wiru gweke ndu oke ke gwete ra hwega muno kuri tofauti ya wiru na ruo ruo waku ta muona tunyitwo kindu giake wiru no no woni ake aktitare wiru there is a difference between pain na jealousy na jealousy ndo mati hata hata tofauti cha ni ni ruo de na ruo wa kuona kindu giakwa kihare na kiuma giakwa ti wiru no ni ngiuga atiriri kindu kiria ma ni giakwa na ni giathia atia ta mwana muda tunyitwo mwana wake na reke ngure gutiri kindu kiruo ta maundu mathi yake roho maundu mathi yake yake roho makirite gutunya gikombe gitono uthio gureke kingi tareke nguoni atiriri ungithii ukorwo wina maundu maku macoke ta uige wira kana njuke nguhe idea nguire ni guthia caina kugira indo utengere mbere na ni gukuonetie nginya customer uthii utengere ugire indo ucoke twarire mundu ure ngutwaragira
Igi soka juke ginya hana ni guri tere ni dame nyawe ni waje kogu. Dionaga mudu wa aduara hadha. Hadhara. That is. So wena kiroda. Gita agige dhira. Ona magetina makigwana weiru. Your heart. Goro yakwa niruo ena gurune ne muno rwa kuona mundu re aracokia kawe atiri batonda kurutiri gogona ngiko kidera ndurume ugika ati ngigutwara kwa nyungi ngamuria atiriri kigogono no ngiuga ni ndutire magogona ndimucokeri life mitaboini igiti ngeigana nio na kunuha tasuthiri wone ni ndi athi kumwira mundu wa kai uriganiri wene wajikire maundu maya Gedi kumuoni ya tedele kama udugereje konene. Nega danyone kana hii nwa kukiru onene ya hitairi. Miarona mudu roka kukiru magogona nega da adhereme. Dele kukudhere midia gedhere midia. Ya muri no ukire na ido. Uhade kwa kuwa. Kule hebe kwe umiso kie kule ayari. Nye duga terega. Gai. Na jirea kwa neo doja lili ya Kenya leo maradhi kiriri. Oya itemi. Nega da kioneki kihudhere mudu. Kana kolo ya kwekene. Nyone dina kanitha kule ya keno hore da huta mudu wa gai. Na nyone kione kini gedhi ya gana bere kiriyo hakuwe nani totiko kiga niko dhama go dhama adhika tuika mshirika kwa kwa la vere di ben hae yosyo nyo duta gata kwa lehi ugata na neto legia na todo legia aliokera nigege ya tuika ni ajare lia luwa jelie kuhorira kwa keto odo dagete kiga inia katia ya kwa lehiya luko kwa dena fatara wuko de hado kado mjiri ya duto domeri no yoka na todo domeri no ya gorari nita kugawe na domeri ya gai doge hota kwa digo tugata lugurua mutugate doge wakeri ni menye tenado ne malera na magedhimo neta de na waro kemiri kade na mugujio geri mara mahorira di muma kamura watoro ni arumana ya arumana la ooo ni maheni ni maheni haunuma Hauna mana tereke gwire anige da gutheririe. Na ndirerire Kenya ndiramero uda. Ndamwira na mwana ngai ndu amurathikiriria. Mundu we na kioneki hana mutumia we nanda. Na mutumia we nanda arumanaga piyu. Eta nginya murume ki. Akamwita saitani, akamodoro ndugwa na nandu ngisonoka. Ndari ndu atange muta ni tondu wa guthinio ni kirege kirio nda ya. Githini wa cats how. Ndari na kioneki na nikigiaga. Kinya riri ya gigasiru gikare toria ingienda no kuruma ni andu meterere kurumo ni mundu murituhere ni murito ena kioneki kida yake turehana iguru kinya riri ya kigongona gikari kana guo bururi uka no kire muhona ku apostle kuonoka ku kuonoka ku mundu atujete indo ziake Oyo jera jero nagere ikireyo ni tutondo mono gete de mono gete do mai nyagiririe eh atethia gekwaria ni ndiraka guku naka mundu gaka gati kwasa anegerire ngiria ai ni ndi bururi uraya wothe na na kuna gya ndaika yithi riu riu uga kaundu tari watwira kana kaundu ramenya haha dauga kihonia gya kwa kia ni ndi kaigi ni othe ithiria Kenya rikiria ndimere atiriri Mudu no igwa uru kana ningi no tigi no kondu rikuria ndira ndirona tari ndo cio mangikate ya ngura ko nigerete undu ngi na nigu ndira ugaru ndeithirie ha mudu ngigwa atora mathania nigenaga ri ndati kumuthikiria na gucokanagirie na nie nione mudu wari na maundu make akirutwo njira-ini yake ni andu matamenyire ni uru mareka atia mareka mwanyita moke maja kithiki kongona kiu e mudu igwe tu nino de nino watora ngiba ati ni aranka ri Agijira kiwaja ni milioni ile. Nina ndute ngiri yako. Ndute ngiri si yako yeye. Ndute ngiri si yako 10. Mundu munegere ngiri gana. No akire ithuraruma. Oh. Ithureta sio. E tondu na wandu maranjo kire mate kumenya ndi muraka rutu tukasamania na mundu ni anyandikira kiundu. Maroka muringo. Unani ngamura tere ruo ngikoro we ndwamenya nginya kire nguga. Tondu wandu ndwamenya ndi amenya na kuma ni ki kina thina. Ukwenda kuga atiriri andu ne turanegenania ti na uru na inyu no tigai kuhohania na ni tondu ndina marungu ndina ndina mauchungu mako ma mutu kone o kunene mundu ni ahorere ni getha bururi uhorere ona koro basi ni muno na ni gukiguruka ri mutigiti ukiguruka ta ni basi mutigukirwa ngu mutigukira ta ngu inyu ha na ya muguruku Rĩu ndĩariga atĩrĩrĩ marauga nĩ mũgũrũku no ũngĩthiũrũre message ya twacokanĩria na andũ acio ndĩrona aya nĩ arĩ iguo thĩ aya ati mũndũ wĩ muoyo aya ona hĩndĩ ya maroranga mathekere ndĩ o ike ũrarora matirainwa tirainũka matirehera arĩa ndĩrarĩria nĩ niĩ meroreire ngamoria andũ aitũ mũtikome nginya ngamaingata ngamahoreria thimũ na matiraigua matiraigua marenda gũikara harĩa ũrĩa rĩu ngamera atĩrĩrĩ andũ aitũ ĩkai ũguo mũgĩe na kũhorera muthikiririe rugano ruru wega uria kwagiriire nigetha rutikaire gweka atia kumuhengisha na ni ndi ya kwihoya akenya ohindingi jakiri ikigongona jererai
Okay, toginya ge hane ringi uri andu mangikorwo matarie na toginya tuhanane mithire na andu aria angi na tondu wa thina ucio ndinaguo ri na ni urandura ri ina ni urandara ni urandakaria ri jererai kegori egiria kimwe tukia dagike imwe korwo karangu wa muraya na Reverend Ben matie handite matie na mbeca ciao ri nyungira uguo rauga atma koro matire ke matie handite matie na mbeca ciao nyungira uguo rauga if they had no money karangu tugicemania nake ndari kindu no ni ayi ndamu na ni ndamuraga uhoro ucio na giko ndamuraga atari ri ni amenye undu ucio no ndawaragia atari na ndamunengeraga atari atuike ni agia nigetha akandeithia no anyita kire gwikite nake ni tondu wa ndiri yake ri taru karangu ndangikinyira Ben waria ma kavatwaragi ni ndio ene oratuya kavatwarie ma Ni gereto ni Reverend Ben. Ucio ni murugamo wakwa na woni wakwa. Weta watoro. Ta watoro wa mathaa. Ndienda gukuingiria undu ucio tiriga thitikani na. Na mundu urugamite muthingi ni mwega wa kindu kingioneka. Mundu agitonga ekaga maundu ma setting. Mona makobe mau mana adu ni kina mundu gitoke ngai bururini ni kindu kironeka na mai. Na maitho. No ru athiru kana gathimu gake keha. Ni hari akahingurira. Mundu wa ngai rureke ngutare ngwire. Ugothina gathimu gaku gathiathia ugakahingurira haria wona hena kohoro wathiathia ningi ukoya gathimu ugakahingurira haria wona hena kohoro murata wakwa ika kiundu kironeka ukawake kigongona kiria ni ugoka kuri ukangora miakaini okuru ini wanyita na wone handu ngithie uge giki nikyo kindu kiria jikite ndio kana wanyita ukwenda kuga atiriri andu ndeithia igwaka kigongona haya ukwenda maguteithia atia nigetha riri nie riu ni mahe mbeca na riu kinyira atia kinyire de na baya thimu kire mundu ati uno ko ni ibati ukunengera na muno muno tondu ke waja hatikiriri ndu kwaza ngu kwaza na arenda ndarakari ni kurehwo iguru ati mundu akoiga ni ndite mbeca cia kigongona ndurite hey Lugu cyo nugo thina uri munene muno na ona dadhi na muru ndi na runene muno ngamwira mundu wake ni uraririkana wega cia ringiri 63 e ni uramenya no nyende andu na ni ndijetanite kuria keno jirite tugatirio the kundu gothe kuria muri muke tucokerie kirinde tukirie atiriri kigongona no gya kunginya miaka igana na mundu no asangithie miaka igana nugu asangithirie miti ya thabira miaka igana andu matige ngoma yeah na no gya Nuwa madeko asa givirie mete ya gwaka thafina miaka igana ni ona ni ngeni mete mwaka ine hano ujimera nuwa madeko miaka igana rigithira namwe magicokagira miti kire ru diri no na diri diri thini yo ina thina tondu riri waikaro tarikitie ri waikaro tariki okano gi andu andu makanoga Rau diri yo niyo ndenda tumeingate tweherie diri yo kigongona kia watorwa mathaki hande na ihenya muno gikeno gikeno niguo tutaririe watora kuhe namba na itanakinya guteithio hau ri ni ndwaritie mai mathaini very good twire mathaini ni akoretwo e murwaru nyina wa mutumia waku na nituramuteithia na muthenya wa rucio ri nitugakorwo na komiti ya kumusapoti nigetha dwario ena toni ya kansa ikiatia tuote kumuthairira na joke wa projects kuri wa Kenya nda munajigua ati ni ndiranegena ri matikone ta ndiranegena hinda riri tagireere tondu ingigikirira haha ri na no hongu kiaragiria ri ngucoka ngikiatia kugo andu matikigwa ta njurite njira tindi mai matha indu tondu kuri andu marari uguo uhoro ucio karangu ni ukitaga tonya thini wa nguo ni atuteithia oyo o karangu gutu mucii no ndirugiria atiriri oyo mwe ndiramuria atiriri karangu aigwa bara ni anene hari arokire kwihitha gwitu ogo ni kuga atia ogo ni ta kuga atiriri if you can't beat them unawa join kwa mashida yao unaelewa ukona andu ane arituhire ndwari ni marituhire kigongona gitirakika uko kugatonya thini wao so karangu ni ndi amwa president na njira ingi no kamwira mundu wa ngai uririkane ni uriki hau ukite turiki kwa ni ihinda ta uria na kwanza tigo guo koro ni unengere milioni 3 uri ona tutingiate tugicaka tungicia tucineanite hau tuke twaragirie maundu mangi kaba tucangithie kigongona na yo ndwari iki atia so ni no njuge atiriri acio andu ni matuteithie mwana ucio na ngai ni akumarathima no o tugikaga guo
adu ni money support waka kigogona gya keno waka nigetha kihuthe wira uhuthire na wira ndukandituhire riu ni tondu wa mundu ngenda kunginyira ri na ku ni support ri na kunjereria tondu andu no maigwe ndaria mundu akwe na kiwe kwenda kunjira ona kana kunyandikira ka message ga kuni encourage andu matikanume andu matie kunuma ure marakiruma mwana omwe ni bogo andu ngiri magana ora maruma ni ndewe namba yako ni 0722 0722 452 178 kito kereka hora 0722 452 178 jaredia kiko kihoreri